Kuguuria atumurithi kuma kuria mwena wa Laikipia na tugicokereria haha nyambe uthie he ngathiti ya People Daily na kiria tukumurika kia mbere haha ndirona ni uhoro wigie wikia wa kura na aikia a kura uhoro wigie wiyandikithia na kuragituika makiri ma andu anini kana mbeu njithi matiyandikithitie ta aikia a kura kuria kana thiini wa gicigirira kiria kinyitaga muno makiria Raila Odinga kiria kimunyitaga baru na jirani na guku ni kuria Western na gicigo gya kuria Nyanza ugithikara tathi gakana ni kuona ndeto yo ni tabuketio na njira ndaya muno makiria kuria kuragituika riu mbeu njithi aya na matiri maroya nginya ifadi ciao na ifade nyingi riu cikaritio ro uguo cietereire ene cio mathi magicioe wiki igirituku Raila Odinga niriga gukorwo agikira aria magicemanĩtie na kuria kaunti ya Siaya ati gutire na bata na ndarona gitumi gya gukorwo akihuranira utongoria wa bururi agikorwo gicigo giake kia Nyanza gitigukorwo kiandikithitie gugaikia kura one thutha wa andikithia andu gukorwo makiuga makiri ma makadi ma andu kuria Nyanza matirogotetwo kuragituika andu 22,815 na aria makinyitie ukorwa miaka 18 gicigo-ini giki matire na ifade kuria mwena wa Githumo andu 4,948 ona otaguo na kuria Siaya kuma andu 4,338 guthie na mbere na kuragituika riu kibarwa kirito gigukorwo ari uria mekuiguithia mbeu njithi aya metikire gukorwo makioya ibade na kwiyandikithia ata aikia a kura muthenya wa Thursday Raila Odinga ena mucemanio guku Nairobi na arugame coordinators all the akiama kia ODM kuria magakorwo magikiaririria uhoro wigie mehaririria ma gukorwo magitavaka makenya vara kana gutwarithia na mbere mihango yaku handu metikire gukorwo makiyandikithia ta aikia a kura na kuragituika kwina makiria ma ID kana ivade 70,000 na iria itakirogotetwo mwena ucio wa Nyanza na uguo riu kuragituika Raila Odinga kifarwa kiria ari nakio kiritone gya gutigirira ati andu ani meyandikithia ta aikia a kura mbere ya githurano giukite kia mwaka wa 2022 kurigana na kamiti ya IBC yugite ni haririria gukorwo magiambiriria mitaratereno ya kwandikithia andu ta aikia a kura kuri gukorwo ikiandika wira makarani kuma 9,570 aria magutwarwo magukorwo makinya vara mihango ino magitanya andu kuma milioni 4 nio magakorwo makiyandikithia ta aikia a kura na ni na bajero tigaru ile ya 2017 kuma 2017 kuratuika riu gutiagite andu milioni 4 aria mabatie gukorwo makioya ivade na meyandikithie uhoro wigie guikia kura ndeto icio ni gucihinya muno karatathi gakana nenda twambe tumurike ndeto cia kirima ndeto cia kirima ni tondu ni ndambie na njira nene na ndirona cia ngathiti-ini ciothe muthenya wa umuthi nguthuke karatathi ga 13 ni tondu hau niho ndeto ino yaritio na njira nene ni tondu wa mucemanio uri uragicemanitio muthenya wa ira kuria mwena wa Naivasha na uri urarehete hamwe kihiri kia atongoria amwe meite-ini na angi matari ite-ini aya ni ateti matongoretio ni muheshimiwa Mathawangari wa Karua wa kiama kia na Kenya audumwe na mutongoria wa kiama kia TSP Mwangi Kĩũnjũri chama cha kazi Moses Kuria na arari kuo gatagati ka atongoria angi audumwe no ria wakiri mubunge wa Kiambu ari governor wa mbere wa Kiambu Muthuriti William Kabogo ona kena kiama giake na marakorwo magikiguithaniria ati mheshimiwa Martha niwe ugukorwo ari mwaria wa gikundi giki na kiria kirathie na mbere na gukorwo gikiuha atongoria othe a gicigo kia Mount Kenya metikire gukorwo magicokanirira nigetha makorwo makiaria na mugambo umwe ni maundu maria mekirire uritu muno makiria na maria marenda makorwo magithingatwo na makihingio mbere ya maugite no makanyita mbaru mwaka wa 2022 ni hamwe no horo wigie ugayania wa besha na njira ina uigananu ni horo wigie resources uria andu makoragwo makiyobia nini na wathie na guku icigo iria ingi
kaigwa andu maraheo mabilioni ma mbeca nyingi ciana irathie nginya guthomera ruraya na gutiri marihirwo ndege na makarihirwo nginya gwa gukoma na makerwo menda gwithamba na thabuni makauga ni uriku nigetha marihirwo na guku no 2,300 ciana nginya secondary itingithoma ni tondu wa kwaga mbeca riu wigananu ucio ri ni umwe wa maria marakorwo ringi marakorwo makihuranira uri oramereria mata giturwa kana gukamatongoria kana gugatutongoria mwaka wa 2022 no nginya ambeuge agatwikira atia ugi wa maria marahuranira muno makiria ni horo wigi representation ni tondu ni turi na tutirugamirĩirwo wega kuria thiini wa bunge wakora ringi kwina gicunje kinene kia iki ya kura twiragwo ni ithuĩ turi aingi no wathie kuria thiini wa bunge ya kivururi tutikinyite nginya gicunje kia 30% kia bunge aria meku uguo matua magituo ugakora ringi gicigo gatagati ga bururi matingihota gukorwo magiukana mswada kana bill o yothe na mamihitukie ni tondu matire na uge thukuria bunge na nikionaga uria ngi na guku uria menyitanagia na magacoka hamwe taru horo igi ona wa bill ire guturo kuria senate no arikano ria gwathire na mbere ni tondu tutikiri na uigi wa nginya senators no riu muno makiria kiria mararongoreria kuria bunge icigo cia ubunge iturwo makiria na nigetha kugie kindu gitagwo one man one vote one shilling uhoro wigi wigananu ucio riu ri githiururi kiria ki haha ni gukorwo amwe aya no makiri muharine wa mbere gukorwo makihura na BBI ne ria ndekithitie maundu macio na gwiciria ringi ucio niguo nduria magukorwo making'etherwo niguo muritu gukorwo ringi mundu ta Ngare wa Karua ni umwe waria mathiete kuria igoti-ini na nginya ni akirugamirire ino iretu Katiba Institute ino ya kulinda katiba iyo ni mutongoria wayo na ni agithiete kuria igoti-ini gukorwo akiheregana na BBI ginao no makiregana nayo makiuga ihinda tiriri no riu ni maruga mbere ya tuthiete githurano-ini uguo ni kuga mawega maria marari BBI-ini nimo marenda gukorwo makimacokia na njira ya gukorwo makienda uri uramereria mata utongoria wa bururi commit na uge ni atia akarehe uigananu uyu ni atia agateithia gicigo gia gatagati ga bururi agera marakinyitie mucemani-ini uyu ni hamwe na mubunge Jude Jomo mubunge Kanini Kega mana uria wakire mubunge wa kuria Tetu Ndung'u Githinji gatagati ka atongoria angi aria maragomanite mwena ucio kuria maraiguithanirie mutongoria wa kiama kia Kenya Martha wa Ngare wa Karua marakorwo makimwamura ta mwaria wa urumwe wa ateti na atongoria ciama itiganite kuma gicigo kia Mount Kenya reke twambe twamukire riboti iyo na nigetha tuhote guthie na mbere. Itanya ria kumwathira muingi wa gicigo kia Mount Kenya rirehire hamwe atongoria ciama ngurani kuma gicigo-ini giki aria mageire na giikaro kia mwanya mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Yario gatagati ga ateti na atongoria kuma ciama ngurani cia gitaro gia gatagati ga bururi ikinyitithio thinga mbere ya githurano kia mwaka ukite muoroto ari gutigira gitaro giki ni gikaria na mwari omwe. That whenever Mount Kenya meets, great things happen. Unity of Mount Kenya is a step towards unity of the country. We must continue to remain unapologetic about championing our interests, championing our region and championing our unity. Umuthi mwahu wa Mount Kenya Unity Forum nore ukoragwo rehete hamwe ciama itiganite ta kiama kia Kenya kia Martha Karua, TSP kia Mwangi Kionjuri, chama cha kazi kia mubunge Moses Kuria na PPK iguru ria ciama ingi uma mwena wa Naivasha utwarithia na mbere ndereti ya urumwe wa gicigo giki kuria Martha Karua amurirwo ta mwaria wao. Avoidance of doubt that this forum has today unanimously chosen the Honorable Martha Karua to be our official convener and our spokesperson. We are here and the generations behind us we will still caucus. Karua ni anereire mamwe ma maundu maria megukorwo magitetera ta gikundi giki ona gutwika ni mahoreire iguru riendekithia riria riahianitwo ni mubunge wa Gatundu South Moses Kuria ria kwenda gicigo giki gikagunika na gicunje kia 40% gia thirikari yukite na oho giturwa kia munini wa president keigirwo Mount Kenya. At this stage I don't want to adopt anybody else's language. I want to adopt the language of this meeting, which is equity.
Wiathi wa ciama nyingĩ cia kĩũteti nĩ ũndũ ũngĩ wĩtĩkĩranĩirio na njĩra nene, atongoria makĩhĩta kwaga gũkũnja ciama cio cia kĩũteti meyohanie na kĩama kĩmwe. This is not only for this generation, it's for generations to come. The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenyans. Nĩ mateteire itua rĩao rĩa gũka hamwe o ũndũ ũmwe na gũteanĩria njatũkano gatagatĩ kao na kũria runa wa kuma ciama ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũnyitana nao. Invite more leaders to come together and join us in this very noble agenda. Igũrũ rĩa kũheana mendekithia mao kũrĩa hĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩao president, atongoria ningĩ marĩ na mũbango wa kũmakinyia kũrĩ honge ngũrani cia thirikari. Blueprints we come out with will be presented not only to presidential candidates, but even to other agencies that may have a bearing. If it is security, we have security agencies. Oh yes, oyo nĩ ndeto ya maũndũ marĩa marathiaga na mbere mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Naivasha, na nĩ ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua gũkorwo agĩtuo ta mwaria wa gĩkundi gĩkĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda twambe tũhiũke kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka o ndeto icio na iria irahutania na gũthurwo kwa Martha Wangari gũkorwo arĩ mwaria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa kana gĩthĩinĩ wa atongoria arĩa marakĩgomanĩte kũrĩa mwena wa Naivasha, na gũkorwo akĩrwo thiĩ ũtwethere andũ arĩa angĩ makoretwo makĩng'ethanĩra na ithuĩ kana tũkoretwo tũkĩiguithania nao na nĩgetha ũtũrehe hamwe no tuĩke mwaria witũ. No mbere ya tũmũrĩkĩte riboti ya ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited arĩa makũreheire Masiga kũrĩa phase 2 kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Arami, na broti ciao nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 100 tu. Nĩ atiai na tingeiri ndũke wĩiguĩre. Broti cia 50 by 100 nĩ ciringi 100 weekend deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũkorwo kĩrĩkia kũrĩha na kahinda ka mĩeri 6 kanyata gaka wakonire ko. Kwĩna discount kũrĩ andũ arĩa marakĩrĩha cash na arĩa maragũra makĩrĩ gĩkundi. Gũkũ kwĩna rũirigo nĩ kwĩrigĩre na kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna mathukuru, makanitha mekuo. Ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Ngũthiĩ kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Na ona kaimo gakũrũma nĩ ũrũmbũĩtio nĩ ũthi wone broti waiganĩra rĩ ũndũ ũkĩrĩha. Ndũgĩthi wabici-inĩ ciao nĩgetha mũkĩaranĩrie nao, na makoragwo kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. Kana mahũrĩre thimũ ũhĩtũkĩra 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. And Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Arania na Farmhold Ventures Limited brought it 50 by 100 cia kilomita 1 tu kuma harĩa barabara ya Arami ĩkĩrĩ. Broti ici nĩ 100 peke yake. Leke ngũne 150 arĩ cio nĩgetha woe 100 ũgũre broti 50 rĩ ndowĩke kaũndũ nacio thĩinĩ wa pata. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 31 31 account nĩ mandĩka kiugo pata ũtume 100 nawe wĩhotanĩre 150 paybill number 570 31 31 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtume ciringi 100 tu. Andũ ana ũmwe tũkĩambĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 150 mbeca very oro ũguo. Thengio mũno makĩria gũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Ndĩrenda tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya Daily Nation na ihenya. Karatathi ka mbere beji akuĩ othe rĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ gũcokereria kwa Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua, na ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũtendaga ithako rĩu nĩ agĩcokereria Iron Lady, na mĩrũgamo wake nĩ mũrũgamo ũkoretwo ũĩkaine toguo ndakorwo agĩkiuga kana ũgatwo kwaragia na Nsizi haha nĩ tondũ anakorwo akĩrĩ minister wa kũrĩa kwa watho hĩndĩ ya itĩna rĩa mwaka wa 2007 nĩ ũkĩririkana hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩwe wakĩrĩ na mũrũgamo mũnene mũno makĩria na nĩwe wagĩtongoreirie igongona rĩrĩa angĩkwĩraga
rio thamaki riria wombukaga koguo agagituika ni njamba ya ruriri na kuroneka atongoria maragomanite kuria mwena wa Naivasha ni maronire mutumia uyu niwe wagireire na mukinyaniru wa ukorwa agituika mwaria wa gikundi kiu o ndomwe na no oriugaga micemanio riria igugicemanio na athie na mbere na kugeria kwaria na atongoria angi kana ni kieleweke kana ni tangatanga amaririe na nigetha macoke na muci na roiga atirire Mount Kenya gutire hindi turi twa disappoint na koiga rita riri onario gutigukorwo kwina giconoko ni tondu no nginya mari kenyitana na makorwo magikiaria na mugambo umwe nyi ndina kiaria munoi ndona mundu uga mathakarua esawa thiini wa Facebook na njwe tuguthomirwo ni nonsense we murugamo waku ni uriku iguru rigi njamba ici ciothe ni tondu no njamba ciothe iragomanite gukorwo magikiuga ni mekwenda muheshimiwa Martha gukorwo agikimatongoria gukorwo ari mwaria wao thiini wa kiugano tagiki. Okay, ndukireke hiuke gatheti-ini ya The Standard nigetha njoke People Daily hanini ngumurikire riboti ingi na gatheti ya The Standard irario horo wigie payback time for Uhuru kwatuga mutongoria wa bururi ari na mathire maiga moteti kana ma wana siasa na kuragituika riu mutongoria wa bururi riri twerekere githurano-ini kinene kia mwaka wa 2022 niangetheirwo ni mathire maige muno makiria ma kiuteti maria mabatie gukorwo makiuga no ukayukia utongoria thutha wake amwe maratwara uhoro wigi uria manyitaga ruriri mbaru kuma hindi ya wiathi na mutongoria wa bururi kwa gituika riu no nginya agikorwo agithura umwe na nigetha akorwo akionekana takiambia kuri hatu mathire tu mundu gwetwo munini wa president Dagitari William Ruto ni umwe wa aria kuratuika mathire mutongoria wa bururi na thire wake ni tondu hindi ya githurano kana campaign cia 2017 mutongoria wa bururi ni akorirwo agikiuga muingi-ini ati mwambe munengereria kubetano na thutha ucio mugakinengereria Ruto yake 10 ucio ni thiri umwe na kuragituika ni abatie kuriha tothi Raila Odinga nake akoiga handshake iria twokire nayo 2018 niwe tumite mawira makorwo makirutika na ni acokirio rugare wa kiuteti thi na njira nene muno makiria na handshake iyo ikihe mutongoria wa bururi kanyaga kuruta wira ahoreire na Ruto ndakuhotithia kuruta wira ri kayo ngikiuga ndi mwega wa rumau ucio ni Raila Odinga Gideon Moi uyu nake ni kiyo ni murio wa mutongoria wa kere wa bururi uyu arohuruka uhoro na kuragituika atiri Mzee Moi ni akorirwo agigetiga agithutukania tongoria ria ngi othe macemanitie handu makiaria mundu gwetwo George Saitoti professor arohuruka uhoro akiri vice president na mundu gwetwo Raila Odinga hindi wakirioho gata Mudavadi gatakati ga atongoria ngi no ndathurire atongoria ciothe ritho riake riathire kwi mutongoria uria twinake thaici Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gideon Moi ni arenda gucokio guoko ni mathire ni kuririkanio kwa mathire maria mutongoria wa bururi enamo mucaria ndatigitwo na thutha ni tondu nake haha ri kuragituika mutongoria wa bururi ni ehitite na ni atuite itua ria kumunyita mbaru thukuhurana na utongoria wa bururi mwaka wa 2013 thiini wa ngirimiti iria mekiraniire na magakira thairi na mawakiri no kuragituika atiriri hindi iyo ni akiugire acha ni macaitani macio tiga ndikwenda maundu macio na tondu hindi iyo ni atuite itua ni ekunyita mbaru ri thaici ri yagikinyita mbaru maundu mathukira ha riu ni mathire meha oguo riu ndikiui ni naku we mwiroreri urona atia no uyu tukuriha mathire tondu matikire baingi muno makiria twina William Ruto twina Raila Odinga twina Gideon Moi twina Musalia Mudavadi Kalonzo ndanagikirwo no nake no akiuge ni agereire gatagati mwaka wa 2007 na gioka akihorereria thirikari hindi ya gwakanite riu ni ndama ya mwaka wa 2022 irakiaririo irarirwo na uguo riu ni gukiuga kibarua no kiritwo mbere mieri 11 mbere ya tuthiete thiini wa githurano-ini kinene ni tondu tutironeka twi serious ri nuyu ugugikindirwo agakiyukia utongoria wa bururi
yeni horo wigie wiganania no horo wigie ugai mwega wa kigina horo wigie urugamiriri wa andu thiini wa bunge nimo ngathiti ya The Star ikireire urito na njira yigi nginya ciama cia kiuteti gukorwo igithie na mbere kumbwo muno mathangare wa karo wakiuga kuga tubunje ciama ni gutucokia thiini wa udictator uria twaturite naguo wa kiama kimwe ni mucemani uria uracemanitio muthenya wa ira kuria mwena wa Naivasha na andu aria marakuruhanio na gikuo kia Will Kimani wakiri kuragituika riu mena cira wa gucokia na aya ni hamwe na abitha wa ruhonge rwa IP Ronald Mwangi, Stephen Chebret, Frederick Leliman aya marakiri igoti-ini muthenya wa ira na kuragituika mena cira wa gucokia. Reke nguthuke ngathiti ino ya People Daily na nigetha tukorwo tugitiriha thie na mbere na gukiaraniria nani ndenda tumurike ni tondu tuthi karatathi-ini gakeri na ihenya na karatathi gakeri karario horo wigie onjoria aria nini na biashara iria nini mena ihinda ria gukena thutha wa igoti gukorwo rikirugamia na kwagira kiene na gutua ni mugaru na watho igoti riria rirakiendekithitio riria rirakimurikaga kana rirathingatithirio biashara iria nini hita njira ya ruhonge rwa ungania wa igoti KRA gukorwo rukigeria kuoya igoti makiria nigetha rukinyanirie matanya ma budget ya bururi na riu kuragituika riu mucirithania George Oduga muthenya wa ira akiruta kenakerekere itua riri ni arakorirwo akiagira kiene watho ucio na arakorwo akigiria KRA ndikagerio na hanini gukorwo ikiungania kana igitia igoti ria muthemba uyu kuri biashara ici nini ni tondu marauga ati KRA ndiakorirwo kionania uria gukorwo igithinga mathenya ma andu aria matari ha igoti mbere ya ikinyirite andu taya na biashara ici nini ni kinya rigathiriirio muno makiria taru chairman wa Kenya Association of Manufacturers iganda guko bururi-ini mucaike kunyiha ni arakorirwo akigathiriria itua riri na kuga ati ni rigukorwo kana ni rikuhura njeki iganda iria ithiete na mbere na gukorwo ringi ikinyamarika kumana na magoti ma iguru maria makoretwo magikiriha muroiga korwo ndu ni akorirwo kirutithio wira Kenya ingĩ mangĩakorirwo magĩtema wĩra mao thutha wa magoti maya gukorwo magĩthiĩ na mbere na kuhinyĩrĩria makambuni nao hau iguru ri uga hau iguru ni mundu gwitwo Raila Odinga kuratuika ni tondu wa wira uria arutĩire bũrũri ũyũ ani MCAs a Nairobi maroiga na muno makiria mucondo twaritwo thiini wa bunge ya Nairobi ni MCAs a ODM na kiria marenda ni munini wa aria aingi munini wa muhuri mucarisha Peter Imwatok na arenda riu Bagathi we ikorwo igituo thutha wa mundu gwitwo Raila Odinga koguo handu haitwo uguo ritwa rikorwo rigicenjio na Raila Odinga akorwo agitamburwo ni tondu kuragituika barabara yao yako niwe wakiri minister na ugo kahinda ni gakinyu gakumucokeria ngatho ni tondu wa wira uria akoretwo akirutira bururi uyu koguo marendekithia Bagathi we ikorwo igituo ritwa ria Raila Odinga na tiria mbere ni tondu onake mubunge wa Kangema muturi wa kigano ni eriga gukorwo akiendekithia Raila Odinga korwo kana barabara imwe ikorwo igituo ritwa ria Raila Odinga na Bagathi Road niyo mubunge uyu muturi wa kigano endaga ikorwo igiheo Raila Odinga we ati woiga atia okay tuthie na mbere reke turore mathomo maya ma CBC ni tondu namo ni marehire kumenya ni karatathi kari gwaka nguonete mathomo maya ma CBC maria marathiete na mbere na kugucanirio kuria magoti-ini ni tondu mundu gwitwo aretwo atia uyu ni Nelson Havi mutongoria wa mawakiri guku bururi-ini Law Society of Kenya ni athite igoti-ini na kiria arenda ni mutaratara uyu korwo ukirugamio riu ri kema kia aciari riu nakio ni kinyitanire thiini wa cira-ini uyu na kirenda ko gikaigirio thiini wa cira uyu gikuruhanio nao maratetera mutaratara uyu wa CBC muikarigite wao Nicholas Mayo niwe muthenya wa ira arakorirwo agitetera iturwa ikinya riri na roiga ati ni makorirwo magikuruhanio matwe-ini maya ma githomo giki gia CBC na roiga atiriri imwathie gutetia githomo giki thaici
nayo ciana makiria ma milioni 7 iria ikoretwo kuria kuma kuria grade ona igiti grade iretwo atia kuria thi nigetha tuke grade 1 to grade 5 ciana icio cikurora nako mungiuga githomo giki gikorwo gigicokio na thutha ati tucokerere mutaratara wa 844 koguo aroiga twambe tumurike ciana ici ni tondu mutaratara wa ruguririo mwaka wa 2017 na uguo kuma hindi yo mutaratara ukoretwo githie na mbere na kurutithio wira riu marenda kumenya atiriria ciari kana kiama giki gia ciari igoti ringitua tucokerere mutaratara wa 844 ciana ici igukorwo ikirora nako ni tondu miaka iyo yothe ikoretwo igikirerio mutaratara-ini wa CBC ri na no gatucokere tukumacokia wanu kana ni tuwe makiume bai okay uguo ni marenda kumenya na muno makiria maroiga marehoka nake Nelson Havi ni muciari na ni akiri na ciana na no ciakira mutaratara-ini uyu gutiagikorwo ni mundu uragitema muti tondu ndakiriaga matunda no cirokere igoti-ini ndigukiaria muno no riu aciari ni marenda gukorwo magikuruhanio thiini wa cira-ini uyu makiuga ati ono ni makorirwo magikuruhanio thiini wa mutaratara uyu na makoretwo makirumanira naguo kuma hindi iria wakorirwo ugikiambiriria ndenda tukorwo tukiamukira rugano ruru ni tondu tuhaririirio ni mwandiki witu iguru rigie ndugamano ino na ngucanio ino iria thiurukirie githomo giki gia CBC ni rikoretwo ikiarahura moni matiganite amwe makiuga wina goro muno makiria ciari ni mathinirio nake Professor George Magoha koretwo akiro makeni na kuga gutire kundu mutaratara uyu rathie na ni rathie na mbere wega na ciana ni yukenereire ketwambe twamukira riboti iyo gutire kundu mutaratara wa CBC urathie na ndurarugama thengi wa mihinga iria irageria gwikirwo niguo kurugamia mutaratara uyu. Ino ni miario ya Minister wa Githomo Professor George Magoha agiteaniria mateta ma cira uria uhagikitwo igoti-ini ni munene wa kiama kia mawakiri Nelson Havi. Tupeleke kotini, we are going to meet you there, but I can assure you as a full back my mandate. And I think His Excellency must have also seen mimi ni sura mbaya kidogo. So when I say mpira haipiti, haitapita. Agitetera mutaratara uyu Magoha ugite mumirira ma uria arutwo maragerio mari na mwihoko munene uhoro wa kuhenania kana wici wa igeranio ni uninitwo ni mutaratara uyu na andu aria maranegena niguo ciana ciao irathomera thukuru cia ndukiumbe na mangiigwo murigo ni wa marituhira mari na wiyathi wa gutwara ciana ciao thukuru-ini cia thirikari amu besha ni heane cia gukinyaniria mutaratara uyu. I've sat in some classrooms for 40 minutes, half an hour, and even within that short time, you will be able to see which child is putting his hands up 20 times. How are you going to push that child down? Tell me. It is not possible. So even the cheating is going to be permanently solved. Uyu ni mwaka wa gatano kumariria mutaratara wa CBC wambiririe na kiama kia aciari a arutwo aria mari thukuru cia thirikari matongoretio ni muikariri giti wao Nicholas Mayu ni mauteteire makiuga ni magiire na giikaro na ministry ya githomo na kuiguithaniria iguru rigie mutaratara uyu. Our concern should only be over judicial proceedings that seek to bury our children's career dreams and hinder national progress. Kiama giki ni kiugite otanyiti atemi ni magirirwo ni gukuruhanio cira-ini uria uri igoti-ini ukiendekithia mutaratara uyu urugamio makiuga aria maranegena ni mutaratara uyu matire na itumi njiganu. We are the representatives of over 10 million parents of this country. Yes. Who have taken their children to public schools and we have not spoken. We have not taken the government to court. So we want to state our case to you and the media that we will join the case. Ihinda-ini o riu ministry ya githomo ni irekereirie riboti ya kuonania gukinyanirio kwa igana hari arutwo aria marakorirwo makiingira kirathi gia form 1 na hari arutwo milioni 1,771,265 aria mekire kigeranio gia KCPE ni arutwo milioni 1,144,831 aria ni gicunji kia 99.7 hari igana aria maraingirire kirathi gia form 1 thukuru-ini cia thirikari oro undu umwe na cia ndukiumbe na gicunji gia 0.3 hari igana aria mataingirite form
form 1 nĩ gũkorwo macokerete kĩrathi gĩa kanana na angĩ ao makaingĩra thukuru cia kothi cia moko gũkũ na warĩa angĩ nĩ arĩa makuĩte. Kaunti 28 nĩ ikinyanĩirie 100% arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 na kaunti 10 cia ici igakinyanĩria makĩria ma 100%. Kaunti ya Nyeri 103, Tharaka Nithi 101, Nyandarua 100%, Kirinyaga 100%, Embu 100%, Kiambu 100%, Meru 100%, Murang'a 99% Naikuru 99% na Laikipia 97%. Thirikari ĩkoretwo ĩrũmĩte kini gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maheo mathomo hatarĩ mũrutwo gũtigwo na thutha ona kana gũthitũkanio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ndagio mũno makĩria wa Mũirũrĩ wa Ngũi nĩ tondũ wa riboti ĩyo kana wa Ngũi wa Mũirũrĩ, na nĩ riboti ĩkoretwo ĩkĩrehe ĩgĩtuthũra mawoni matiganĩte na ngucanio rokuo igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na amwe maroiga nĩ maritũhĩirwo nĩkĩo mũno makĩria. No rĩu aciari aya marakiuga atĩ thĩna wa andũ aya matwarire ciana private na nĩkĩo mũtũrĩre ũrakĩmaritũhĩra, nĩ magĩtware gwĩ thukuru gwĩ thirikari gwĩ thukuru cia mũingĩ nĩ tondũ kũu maũndũ ti moru. Okay, tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke na tũthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya People Daily. Na mbere neke ngũmenyithie ciĩgiĩ Jinlad Housing Development Company Limited arĩa marakwenderia broti mwaki kũrĩa mwena wa Limuru harĩa hetagwo Rwambũri Mũtarakwa cia kilomita 8 kuma Limuru town. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora wacio nĩ 500,000 rĩha cash na kwĩna mweke wa kũrĩha kahora harĩ ũrarĩha na wĩikie deposit icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Marĩ na broti ingĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo na kũrĩa Juja Farm, broti njega mũno makĩria. Project ĩrĩa merĩga kũrugũria magĩkwenderia kuma 200,000 na kũrĩa Juja Farm 600,000. Kũbuku broti ici nĩ 0742 819000 0742 819000. Wabici cio kũrĩa Gĩthũraikia 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station na no thiĩ nginya kũrĩa Thika Victory Plaza 4th floor room number 408. Tania na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra broti njega mũno makĩria haha Limuru itho-inĩ ũrũ ũkorwo ũgĩũka gũikarage gwaku ũgĩũka gũthũkũma Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Jinlad Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Nĩ na Jinlad na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra broti ici mweke ũyũ ũtanagĩthira. Ndĩrenda tũmũrĩke riboti haha nĩ tondũ karatathi gaki, okay, karatathi gaka gagatandatũ kagathĩti ya People Daily tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ agenda iria itanyĩtwo gũkorwo ĩkĩyumĩria kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na kũragĩtuĩka riboti ĩgiĩ maũndũ mendekithia ma BBI ũndũ ũmwe na thogora wa maguta nĩcio agenda iria cigũkorwo ikĩheo mweke wa mbere mbunge yarĩkia gũgĩcokereria mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa bureki ya wikinya kana mweri ũmwe ũrĩa maragĩthiĩte gũkorwo makĩhurũkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ kũragĩtuĩka maũndũ mothe mahota gũkorwo makĩamba kũrũgama na nĩgetha ndeto yegemainie na thogora wa maguta ĩkorwo ĩgĩkĩmũrĩkwo, na kũragĩtanywo atĩ Speaker Justin Muturi nĩ agũkorwo agĩkĩhĩtũkia ndereti kana motion ĩno na ĩrĩa twarĩtwo kũu nĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndũgũrĩti ya Rũgongo Siba Arati, na kũragĩtuĩka marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩgĩteanĩria wĩtia wa igoti kana igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩhio maguta na thogora ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩambatĩrĩte nĩ gũkorwo gĩgĩcoka thĩ maũndũ maya magĩkinyanĩrio. Ũndũ ũngĩ wa marĩa maragĩtanywo gũkorwo makĩarĩrĩrio ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ gũgũtuo kana mendekithia marĩa matwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge mũcenjia wa gatiba nĩ maringaine na watho kana nĩ mũgarũ na watho. Speaker nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩheana mũrũgamo wake ũũ nĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia macira rĩko gũkorwo rĩkiuga atĩ kũrĩ maũndũ matangĩcenjeka thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri kumana na kĩrĩa makorirwo makiuga basic structure, na rĩu maũndũ maya tondũ nomo makĩrĩ thĩinĩ wa BBI rĩu nĩ marenda Speaker Muturi akorwo agĩgĩtua kana maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere kana mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrũgamio. Mbunge ĩgũkorwo ĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Jeremiah Kioni ĩgemainie na ũrutithia wa gatiba wĩra nĩ harĩrĩirie bill already na ĩrĩa marenda gũkorwo kwĩna iturwa igĩrĩ cia deputy president, gũkorwo kwĩna igiturwa gĩa prime minister na iturwa igĩrĩ cia deputy prime minister.
o ni uge wa marerege maukoro magikiaririo kana mogaruruku macio no makoro magikwo kana no mahoteke kuri abunge o ndomwe na ciege medikithia ma abunge kana ministers gukoro magithurwo ngenyo kuria thiini wa abunge watho wegemainie na NHIF bill ya 2021 ni uge wa maria maukoro magikiaririo muthenya wa umuthi ni bunge ya bururi na tukwambuka mukira report iyo iria ithiranitio iguru rigie maya mothe iria tuhariririo ni mwandiki witu na nigetha tugie na utauku makiria wa ndeto ici ciandikitwo ngatheti-ini ino. Thutha wa bunge ya bururi guthie rutha rwa ihinda ria makiria ma mweri umwe riu cikaro ni cigacokereria muthenya wa rucio na ndereti citiganite ni cihaririirio thiini wa bunge. Coka bunge kwi mipango ire ikoragwo ipangitwo ya discussions na debate cia kawaida iria irakipangitwo. No imwe ya ndereti iria citanyitwo gukaheo mwari wa mbere ni igie kwambatirio gwa thogora wa maguta gatagati-ini ka mweri uyu na speaker wa bunge Justin Muturi ni oritia abunge magicoka bunge-ini kuhaririria riandikithia ria watho uria uguteithiriria kunyihia magoti ma maguta maria macungiriirie thogora wa mo kwambata. Mimi nataka kuwauliza wabunge, tukirudi Jumanne leteni mswada nita-approve to reduce taxation on fuel. Na abunge aige maronekana kunyitanira hamwe na Muturi hari kuiga mwari-ini wa mbere ndereti ya kunyihia thogora wa maguta na mubunge wa Dagoretti ya Rugongo Simba Arati akiandika marua kuri speaker Muturi na kuuga ati kuongererwo gwa thogora wa maguta ihinda-ini ta riri bururi uhinyiriirio ni king'uki kia murimu wa COVID-19 nego guthararia wonjoria wa bururi ona makiria. Ningi akigia na kiuria kia uria maguta makoretwo na magoti ma iguru riu akiuria Muturi kuheana ihinda ria kwaririria ndereti ino bunge-ini. Rĩrĩa maguta mongerereka bei ũguo umenye nginya irio cia kuria, irio cia mifugo, kila kitu bei ni guthie iguru. Koguo ni tukwenda gwiciria muno ni ata tungihota gwika nigetha bei ya maguta icoke thi. Tugakorwo tukirugama na kiboto ni undu wa Wanjikũ. Minister wa Petroleum na ni wakoragwa arugamire rubonge rwitagwo rwa EPRA no nginya etwo mbunge. Nayo ndereti ege itanya ria kugarura icunjĩ imwe cia gatiba kugerera mitaratara ya watho iria haririirio ni kamiti ya mwanya igi watho rungu rwa muikarĩri gĩtĩ wayo uria no mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni no itanyitwo kwiyumiria thiini wa bunge na speaker wa bunge atanyitwo kuheana itua ria kana mitaratara iyo ni yarumiriire watho igithondekwo. Sisi hatuna mambo ya BBI. Lakini kwa bunge yeye atatoa uamuzi kulingana na uamuzi wa mahakama. Kwa maoni yake bunge liko na nguvu ya kubadilisha katiba ama haina. Na riri bururi utigitie mieri 10 niguo githurano kinene gitabanio bunge riu magukorwo makihikana na mahinda kuhetukia mamwe ma mendekithia ma mawatho mamwe ari ni maria mabatie kuhuthika thiini wa githurano kinene giukite. Bunge ya bururi niwe koragwo na uigirĩrĩki wa guthondeka mawatho mothe megemainie na magoti hamwe namo ari ni magoti maria riu macungiriirie kwambatira gwa thogora wa maguta na gucokereria kwa abunge thiini wa cikaro ici muthenya wa rucio gukite kuri na mwihoko munene kuri a Kenya ati hihi kihonia gia thogora wa maguta kiaya kuonekana. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia bunge ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Oh yes, thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri. Uguo niguo maundu maikarite na nimo matanyitwo muthenya wa umuthi kuria bunge ya bururi. Abunge matibatie guthi kunegenaga mathiko-ini kana makanitha-ini kana barabara-ini ni mathie mathondeke watho, ni mathie ukorwo matikwenda VAT, ni moige ni yeherio nigetha thogora wa maguta ukorwo ukihera ni tondu no mena uigirĩrĩki wa gwika uguo. Tuikirie na nigetha tugicokereria no tukunyitana na governor kuria county ya Laikipia tukorwo tugikimenya maundu maregario ratia na ni atia mareka gutigirira ati Laikipia ni agacirithia ugitiri aikaria mwena ucio ni marũmbũiyo. Tugathie kuraihu. Kameme TV. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza